signore, favorito la mia mano, signore, camminerà, ne vuoto meglio o che chi te modena ai uo candiesione sione o candiera no el viento de reír, la conejera corriendo, traigo con el dedo, te tereire, la tormenta que venga ahí, oh, whatever. No el viento te llena, gran ponente corriendo, traigo toda la luz, la nube miente te la tormenta ahí. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni arogoswa.
Tũgeithanie ciarĩre-inĩ ngĩkorwo nĩ ũranyona. Angĩkorwo wĩ mũrathime mũkĩra ũcio ũngĩ mũrigainie mũgũthe high five. Mwĩre nĩ ngenete nĩ gũkuona nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Hallelujah.
nitwagotea rucini rwa muthenya wa umothe ithe witũ wa igũrũ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha na gũtũhe kanya tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũgoce, tũgũkumie Ngai ona tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo. Kwenda kũhoya Mwathani Roho waku mũtheru okorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani warĩria ngoro citũ nĩ tondũ nĩ twetereire kũigua kumana kũrĩ we Ngai. Namo maũndũ marĩa mangĩgiria ũtũigue rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrekera na wĩtĩkĩre gũtũmbĩra ngoro njerũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twenda gũkũhoya Ngai wĩtĩkĩre kuoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa service ĩno Ngai, na nĩgetha wambarario na ũtĩo na ũkumio kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Mwathani twehoka, we nĩwe tweterera rũcinĩ rũrũ, na nĩgetha Ngai wamũkĩre igongona ritũ rĩa gũgũthathaiya, nĩ tondũ we nĩwe watũhe mweke ũyũ nĩgetha tũke tũkũgoce na tũgũkumie. Twakĩhoya gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka Ngai, tũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩega. Nĩ tũkwambĩrĩria service itũ na mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na ningĩ tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke karatathi namba 2. Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku mwĩrĩ ũkaigua mĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Tũcoke karatathi namba 6. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, ithuothe twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũteng'era gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na twakũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũire mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũigĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwenyia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya,
tugwetereire nyamwe. Article number 5 karatathi namba 9. Mwathani muigua tha twakuhoya utukirire mehia na utuyurie thayo waku niguo tuhote gugutungatira wega tutare na mehia matuohete ngoro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku Marituraga mainaga uhoro wa ngumo yaku. gocai mwathani. Ritwa ria mwathani rirogocwo. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe. Kugocwo kurogia kwi Ngai Muriu uria watwikire muru wa mundu. Kugocwo kurogia kwi Ngai Roho Mutheru uria turihagia na agatwikira hinya. Mwathani Ngai witu tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩrĩte na ũgooci kiugaga mũthenya nĩtũ nĩ Jehova nĩnjamũke tondũ nĩakenetie nĩnjamũke tondũ nĩakenetie tuthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Murega inyuothe ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria tũkũrĩa na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 41 Genesis chapter 41 from verse 1 to 16. Nĩkathathi namba 51 Kĩambĩrĩria 41 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 16 page 51 na nĩngũthoma. Na gũikinya atĩrĩ atĩ mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira, Firaũni akĩrota kĩroto, agĩkĩona tarĩ kũrũgama arũgamĩte rũĩ-inĩ, naruo rũĩ-inĩ rũu thĩinĩ hagĩkĩonwo haumĩra ng'ombe mũgwanja njega na noru mũno igĩitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. Na atĩrĩrĩ, thutha wa ng'ombe icio hagĩcoka hakiumĩra ng'ombe ingĩ mũgwanja hĩnju mũno itarĩ njega, igĩkĩrũgama hakuhĩ na ng'ombe icio ingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, nacio ng'ombe icio itarĩ njega hĩnju mũno ikĩrĩa ng'ombe icio ingĩ mũgwanja njega na noru. Nake Firaũni agĩgĩũkĩra toro, ningĩ agĩcoka agĩkoma, akĩrota ihinda rĩa kerĩ. Na atĩrĩrĩ, hakĩonwo hagĩa magira mũgwanja mega maiyũrĩte ngano, maciarĩtwo nĩ mũtĩ ũmwe wa ngano. Na atĩrĩrĩ, hagĩcoka hakiumĩra magira mangĩ mũgwanja ma ngano mahũthũ momanĩrĩru, macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Namo magira macio mahũthũ momanĩrĩru makĩmeria macio mũgwanja mega maiyũrĩtie ngano. Firaũni agĩgĩũkĩra agĩkora nĩ kĩroto, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rũcinĩ ngoro yake ĩgĩtangĩka, akĩrekania agĩtithia ago othe a Misiri, ona andũ arĩa othe ogĩ akuo. Firaũni agĩkĩmera iroto ciake, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahotire gũcitaũrĩra Firaũni. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa arĩa matwaragĩra Firaũni
gĩa kũnyua, akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, ũmũthĩ nĩguo ndaririkana mahĩtia makwa. He hĩndĩ ĩmwe Firaũni arakarĩtio nĩ ndungata ciake na niĩ akĩnangithĩria nyũmba-inĩ ya mũnene wa korokoro hamwe na mũnene wa amũthondekeri mĩgate. Na rĩrĩ, ũtukũ oro ũmwe ithuerĩ tũkĩrota iroto, nakĩo kĩroto kĩa mũndũ o mũndũ kĩarĩ na mũtaũrĩre wakĩo kĩũmbe. Nakuo kũu twarĩ na mwanake Mũhibirania warĩ ndungata ya mũnene ũcio wa athigari acio arangĩri, na ithuĩ tũkĩmũhe ũhoro wa iroto citũ, nake agĩcitaũranĩra o ta ũrĩa ũtaũri wa kĩroto kĩa mũndũ o mũndũ watariĩ, na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa atũtaũrĩire iroto citũ, ũguo noguo gwakinyire. Nĩ ũndũ niĩ ndacokirio wĩra-inĩ wakwa, nake ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ. Nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Nake Jusufu agĩkĩenja akĩruta nguo iria ehumbĩte, agĩkĩra ingĩ, agĩgĩthiĩ agĩtonya he Firaũni. Nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, nĩ kĩroto ndotete na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũgĩtaũra. Nayo ngumo yaku nĩ nginyĩire, ngerwo atĩ ũngĩigua kĩroto wahota gũgĩtaũra. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roho ikairĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acirĩre memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũthi karatathi namba 30,
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ. na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi o waku. ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia na ĩna wa 14 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru, na ihoya rĩu rĩkuoneka thĩinĩ wa mabuku maitũ page 479 479. Rekei tũhoe. Ithe witũ mũthingu, nĩ ũtwĩrĩte tũtigage kũrũmbũiya maũndũ marĩa marĩ thĩ, na atĩ tũrehage mabataro maitũ mothe kũrĩ we. Twakũhoya na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ, atĩ ũtũtherie kuma kũrĩ ũhinga wothe na maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu, nĩguo twendanage na tũtĩanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ ũkĩwĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũkĩwĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Tũnyitanĩre tũhoe thayũ, karatathi namba 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũre ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. O hamwe tũhoe Ngai atũhe wega wake, karatathi namba 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu waitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, na makĩria mwathani mũtungatĩri witũ Reverend Jane, leaders, evangelist na athuri a kanitha ũyũ wa mwĩmuto. Hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo atĩo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtũrathimetwo nginya hau tũkinyĩte, na nĩngũmũhoya tũrũgame praise and worship, moke tũine nyĩmbo cigana ũna cia kũgoca mwathani na cia gũthathaiya Ngai, na nĩgetha tũcoke gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ kanitha,
praise and worship. Bwana asifiwe. God is good and all the time. God is good. Reke ituhurire Ngai iruhi tondu ni mwega. Haya tupige Bwana makofi. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Nĩngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Siapa yang ada, mereka nyuaga, anakku siapa buka, siapa nawe oeaga, nawe wahere, kira ya kue, kebekia hinya waktu, dikekara kata kamu. Shokeria kumwadani none dako ayatomage wete mbono nakoiguage ona otuko neumenyage rerawega maitho maku ne mabaraga kore overi na kore tuma we monene Praise God. Amen. Matutigainira Ngai turia boe koguo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ Ngai turera uria twikire maundu manene. Bwana asifiwe. Amen. Tamaka akuheire muoyo na ndũngĩkinyũkia ikinya ũguo ũmũgoce. Bwana asifiwe. Amen. Reke ituinĩre Ngai witũ. Ririkanai nĩ kũrĩ ingĩ me mathibitarĩ matangĩũkĩra. Praise God. Amen. Nowe nĩ ũheirwo ũgima wa mwĩrĩ, waheo mĩhũmũ, waheo kila kitu, ti atĩ nĩ kwagĩrĩra, no ta cia Ngai. Reke tũgocage Ngai tondũ me muoyo. Bwana asifiwe. Nake nĩ arĩtũrathimaga. Haya tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Bwana majeshi leo ainuliwe, Bwana ainuliwe, tuimbe. Bwana majeshi leo ainuliwe, Bwana ainuliwe, majeshi leo ainuliwe, Bwana ainuliwe, tuimbe. Bwana majeshi leo ainuliwe, Bwana ainuliwe. Hallelujah, tumwambie Bwana asante.
Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Wama,
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, hapati kutaka milini shimiwe nayani kutema shaka sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe baharini kutema shaka sawa na wewe safarini mbele unichukue Baba mlango ni mbinguni niingie na wewe pamoja mlango ni mbinguni niingie na wewe, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nitwagotea gairo shira moyo Bwana, oya mwekyoyo tokerie mwadhaba, oya mwekyoyo wabararie gaira, oya mwekyoyo wera mwadhaba tokerie mama weka mwike mkoya tugitena tumenyereire tumenyereire nera roshine roro shokerie na kamera Open Maria wewe Bwana Baba nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na wendo ũrĩa ũkoragwo naguo igũrũ ritũ mũthamaki ũtũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo na kwa ũthingu o ta ũrĩa ũtwĩrĩire Baba. Nĩ twacokia ngatho mũno mũno Jehova Ngai nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ũtwĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twathathaia rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩ ngwatanĩro ĩno mũthamaki twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe o we ũtũũraga tene na tene Jehova Ngai wewe ikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Receive all the glory and honor, my Father. Indeed you have done us well, King of all glory. Tiga ũkoretwo ũrĩ mwena witũ Jehova Ngai nĩ tũngĩrĩ gũthira. Tiga ũkoretwo Jehova Ngai ũgĩtũnyitĩrĩra nĩ tũngĩninĩtwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ Ngai. Ihoya ritũ mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ndũkanatige ona ũmwe witũ mũthamaki wa gũtũũra. Nĩ tũkenda kuonana nawe ũthiũ gwa ũthiũ Jehova Ngai mũthenya wa cira wa kinya Baba, na nĩkĩo nĩ twahoya kuoherwo mehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai tũthĩinĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ Jehova. Indeed we are new Jehovah God, the old has gone because my Father the blood of Jesus is enough, King of all glory. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, thengio nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa magegania ũgatũhe mwana wa wa mũmwe na nĩgetha ona ũmwe witũ ndakanae kũũra Ngai nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Twacokia meciria na thutha twamenya ũrĩa tũkwĩhagĩria Ngai, rĩmwe tũkĩmenyaga na rĩmwe tũtekũmenya Ngai, tũkona ũtwendete na tũgakena nĩwe Ngai na tũgagũthaitha mũno Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtwĩrĩte mũthamaki atĩ Jesu Kristo okire na nĩgetha tũgĩe na muona tũgĩe naguo kũna. Twagũthaitha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ithuothe tũkĩte gũkũ kũmatha ũthiũ waku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathima, ĩtĩkĩra gũtuohera tu nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie, tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũragerera o mũndũ rita rĩake Ngai, tũgũthathaie mahinda manini Jehova Ngai na tũgĩre gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũgĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo Jehova Ngai nĩ twaneana arĩa othe mataraigua wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maya gũkorwo marĩ gũkũ Ngai, maya gũkorwo matinahota gũka mũthamaki mwega marĩ mũciĩ, makinyĩrie wega waku mũthamaki mwega. Twĩkĩre rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ Jehova Ngai, arĩa arwaru Jehova Ngai nĩ moige nĩ mahonete mũthamaki nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Jehova. Thengio nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku, thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana Ngai. Gĩtũrathime ithuothe nĩ twagũthaitha Jehova Ngai, makĩria ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, nĩ tondũ ũratwĩra tũmathe ũthiũ waku na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mekũrũmĩrĩra. Jehova Ngai, arĩa matarĩ na mawĩra mahe, arĩa Jehova Ngai marenda icunjĩ cia gwĩka maũndũ matiganĩte mahe, arĩa mũthamaki mwega matarĩ na kĩa kũrĩa ũrwetĩkĩra kũmahe Jehova Ngai, because you are Jehovah the provider. Thengio nĩ tondũ wĩ Jehova Jireh, nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa na twagweterera maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai. Tiga ũkoretwo ũrĩ mwena witũ mũthamaki, maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ mangĩtũninĩte. Twakĩhoya ũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra hinya, twahoya ũthiĩ na mbere gũtwerũhĩria hinya mũthamaki, ũthiĩ na mbere gũtwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩa tũnyitanagĩra nao na matirĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa retirement ĩrĩa ĩkĩahuria Ngai, arĩa mathire kuo nĩ tondũ wa gũtũrũgamĩrĩra, ũrwetĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mũtungatĩri Tino mũthamaki agĩikarĩrio gĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mathire Limuru Jehova Ngai, twarana hamwe nao no makinyĩrie wega waku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kanitha witũ Baba mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe nyũmba ya ihoero. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, onake ũgĩtũrathima Jehova Ngai ndũkariganĩrwo nĩwe, na tondũ nĩ atũririkanaga mahoya-inĩ Jehova, onake rũcinĩ rwa ũmũthĩ mabataro make mothe na bamĩrĩ yake othe twamaneana moko-inĩ maku, ũromakinyĩria wega waku Ngai. Na rĩu Mwathani tondũ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, we are expectant of you Jehovah God. Nĩ kũrĩ kiugo tũkũheo gũkũ Jehova na maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka mũthamaki, ũrogĩtwerũhĩria hinya, ũrotwarĩria mũthamaki, ũrotũkania kũrĩa Jehova Ngai tũrĩte tũkauma njĩra-inĩ yaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Gĩtũrathime ithuothe
mothe nĩ twagũthaitha na wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ mabataro-inĩ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, tonye harĩwe, tonye harĩwe, ũkanĩgwetereire. Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai nginya hau tũkinyĩte. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkũheo bahasha cia gĩcunjĩ gĩa 10 nao ageni arĩa matũcereire kuma kũrĩa Kĩhururu moke magoce Mwathani na rwĩmbo tũkĩheagwo bahasha icio. Karibuni. Mwathani agocokanitha mwega nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Lydia Kĩnyanjuri ithuĩ tũkire gũkũ kwanyu gũthoma na inyuĩ tũrehete ũmwe witũ twathoma nake agĩtuĩka mũcirika wanyu na nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmũkora no aragĩthoma gũkũ kwanyu. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega ketũhe ũyũ. Mwathani agocwo na ndĩ mwega na nĩ honokete na mahinda maya nĩ ndakenera Ngai nĩ gũka kanitha ũyũ na nĩ ndona nĩ kanitha mwega na mũrĩ andũ a bata mũno tondũ ona kĩgoco kĩanyu nĩ kĩangenia. Ona ithuĩ tũinaga praise and worship Kĩhururu na charity ĩmwe ndona nĩ kuona kwĩna mwĩhĩrĩga wa Ibrahimu ũroka haha mbere kũina na akaina biũ erutĩire. Ngai wa moya arokũrathima harĩa nĩ angenia. Ithuĩ nĩ tũrĩ no mehithaga macini-inĩ matiumĩraga. Tũkĩte gũcerera mũrata witũ twathoma nake kũu twauga reke tũgwĩragwo nĩ makinya reke tũmũbuate tuone kũrĩa athomaga na nĩ kwega. God is good. God is good. Another time. Mwathani nĩ mwega hingo ciothe. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩraigua kũmũgoca na kũmwambararia nĩ tondũ twĩrĩtwo na twaga kũmũinĩra mahiga nĩ mageka atĩa. Rekei tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ na twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ nĩ mũkĩnjũĩ njĩtagwo Margaret Wairimũ kana wa Mwaũra ũguo nĩguo mũtungatĩri ahũthĩrĩte kũnjĩta na nĩ ndakena mũno rĩrĩa atumia maranjĩria nĩ megũka. Ndiramera muoyo kamuone kũrĩa ndathire ndaigua ndĩkĩte mũno ona ngaigua ngĩgoca Ngai ũrĩa wa matu-inĩ nĩ kũhe kanitha ũyũ andehire tondũ ndĩ gatagatĩ-inĩ ka Kĩpinjiku na Mwĩmuto ngĩkĩamũra gũka gũkũ nĩkuo Roho anyonirie na nĩ njiguaga ngenete rĩrĩa ndĩ gũkũ na ngaigua ndĩ mũrathime. Rĩu aya nĩ makiugire nĩ megũka kũnjerera ndamera welcome. Tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nao kũrĩa Kĩhururu na Ngai wa muoyo mũrathime na twĩna rwĩmbo tũkũina. Wĩ mothe igũrũ mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana cimonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe Mudokeria mĩhũmũ mĩerũ wa kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru
mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ ndũrũ makĩria marĩa ndanatarĩria nĩ mothe igũrũ wa mothe tugo cia kanua gakwa itingĩigana kuma nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mũtana mawĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me marũmu tana waku kinyagĩria njiarwa ciothe igĩtarĩria mũigana waku Ngai nĩ tũina wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kuma nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe mwagithia hinya ciugo cia na gwetwo igũrũ rĩakwa na iruminie ndanarumwo mũhoi mũhania wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo yũ baba nĩtũina wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kuma nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana monene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe mwathani agocwo mũtũgeithĩria mũtungatĩri wanyu niĩ ngoragwo ndĩ maciaro ma mũthuri wake rĩrĩa arĩ kĩhururu nĩ watũmire ngeke ũhiki na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Nĩtwakena mũno na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai na mũngĩkagĩa mahinda mangĩ mũgoka gũthoma gũkũ hamwe na ithuĩ. Mahinda maya kwaya ũkai mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. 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 Rĩrĩa ũgwĩka wega ĩka na mahote kũnuguna we gũkorwo wega wothe ũgeka thĩ ĩno Ngai ndakariganĩrwo. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie.
Thengio muno kwaya, Ngai wa muoyo mũrathime. Mahinda-inĩ maya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega mũke mũrehe nĩgetha mũhoerwo. Rekei tũrũgame kanitha tũine rwĩmbo nĩgetha arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrehe. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩ kwenyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ wewe Jehova ndũire nĩngĩraga Ngai ta maithori ndarora nokĩo wa Ngai atarĩire mene mũno thĩ na nonio yatũragia muoyo guoko kwa Jehova ti kwonjũĩ atĩ kwaremwo kũhonokia matũ make matirĩ njika atĩ no makĩage kũnjigua nĩngĩraga Ngai ta maithori ndarora honokio wa Ngai atarĩire mene mũno thĩ na nonio yatũragia muoyo.
Jehova Ngai nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho rĩngĩ. Thank you nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ici ciguĩte mũgambo waku Ngai na cikawathĩkĩra. Thank you nĩ tondũ nĩ maiguĩte atĩ nĩ wega kũrehaga gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha ndĩkanage gĩa kũrĩa kana thito yaku ndĩkanage gĩa kũrĩa. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmaringaringa na nĩ tondũ wa kũmekĩra wendo ũcio thĩinĩ wa ngoro ciao. Twahoya marathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ na irathimo iria ciothe Ngai wakwa twĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malachi chapter 3 atĩ nĩ ũrĩ tũkũmagĩra cianangi. Twahoya makũmĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkoiga Jehova Ngai nĩ ũrĩrigagĩrĩria mĩthabibũ ndĩkae gũita maciaro magetha matarĩ marakinya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya ũmakinyĩrie wega waku Ngai, na nĩgetha mawĩra marĩa mothe marutaga na nĩgetha mone gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai matuĩke ma kũrathimwo nĩwe Ngai, matikanaite kĩro mataciarĩte Ngai nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Makanĩrie cianangi, mĩrimũ mũthamaki, maũru marĩa mothe makoraga andũ aku Ngai, makagiria maenjoy mũtũrĩre watũheire gũkũ mũhuro wa riũa. Twakĩmarathimithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twameteria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Ũromahe wega waku no marathime no meke wega hamwe na bamĩrĩ ciao. Ngai wakwa maririkane o mũndũ rita rĩake maũndũ marĩa aragerera, mabataro mao mothe Jehova nĩ tondũ nĩ ũmoĩ. We Jehova Ngai wonaga hitho-inĩ, rora ngoro ciao na meciria mao, ũmahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao ta ũrĩa we ũngĩenda. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega, ũguo nĩguo twetĩkanĩria tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Kũrĩ mũndũ ũrarĩ na birthday wiki ĩyo ĩrathirire kana anniversary, birthday kana anniversary, kuoneka gũtirĩ, Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ mega tũmenyithio maũndũ marĩa mekuo. Kwarĩka nĩ ngũhe church warden, nake church warden arĩkia nĩ gũtwĩtĩra itũra rĩa overseas nĩgetha tũthiĩ tũrũmĩrĩire ũguo. Tũririkane kanitha ũmũthĩ nĩ mũthenya wa itũra rĩa overseas na nĩ tũkũmanyitĩrĩra nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega. Ngeithie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Praise the Lord. Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Thengiũ nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmuona na handũ-inĩ ha mũtungatĩri na church council nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni. Mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire twĩ nyũmba-inĩ ya baba. Mwathani agocwo. Makĩria ageni acio matũgenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũmoria marũgame na nĩgetha tũmanyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Rekei tũrũgame ona acio angĩ hihi matanoimĩra akorwo kwĩ mũgeni. Thank you. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Kanitha rekei tũ appreciate ageni acio, tũmahũrĩre irũhĩ. Mũikarai thĩ na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũthoma na inyuĩ na mwĩ karibu o rĩngĩ. Nĩ tondũ wa ageni acio njĩtagwo Grace Wathairũ na ndĩ mũhonoku. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ Wednesday thaa 3.
Mothers Union tugathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 5 na chairlead nĩ aroria tũtithie hanini thutha wa service. Nĩ tũrerwo nĩ gũgakorwo na Holy Communion iria arĩa maheagĩrwo mũciĩ mũthenya wa Thursday nĩ Gathangari na Njatha-inĩ na mũthenya wa Friday nĩ Gĩtuamba na Rũriĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Arĩa mena akũrũ mĩciĩ na nĩ maheagĩrwo cirika mũciĩ mamaharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. ACK St John's Mwĩmuto English Service nĩ ĩratwĩtĩra ithuothe kesha ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday mweri 15 kwambĩrĩria thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ twĩtĩirwo kesha nĩ English Service mũthenya wa Friday kwambia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. The Vicar wa St John's Mwĩmuto na Children's Department nĩ matwĩtĩire ithuothe Kikuyu Service, Sunday School, Sunday Church Service ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 15 wa 10 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kikuyu Service. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo tũmanyitire nĩ tondũ wa projects iria ciĩ mbere yao mũthenya ũcio wa Sunday mweri 15 mweri wa 10. Nĩ ũndũ wa ũguo ciana aciari arĩa mena ciana cia Sunday School nĩ mũkuona mena kadi teno nĩ ya kũmateithĩrĩria kũngania mbeca, koguo mũmateithĩrĩrie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Wilson Kaigai na Organizing Committee nĩ twĩtĩire ithuothe ACK St John's Mwĩmuto kũngania mbeca iria aratanya kũngania 500,000 nĩ tondũ wa mũrimũ aratanya gũthĩnjwo kũrĩa Coptic Hospital Nairobi, mũrimũ wa liver nĩrĩa ini aratwĩra ena emergency liver surgery kũrĩa Coptic Hospital na nĩ ekwenda tũmũteithĩrĩrie kũngania mbeca icio 500,000. Harambee ĩgakorwo mweri 24 ũyũ wa kenda kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Mweri 24 mweri ũyũ wa kenda kwambĩrĩria thaa 8 kũrĩa Church Hall. Wilson Kaigai Wilson Kaigai nĩ ũrĩa tũthakagĩra keyboard angĩkorwo ndũrĩ etagwo ũrĩa tũthakagĩra keyboard thĩinĩ wa Kikuyu Service nĩwe ũrwarĩte na nĩ aratũria tũmũnyitĩrĩre. Nake Reverend Samuel Chege Kariuki nĩ atwĩtĩire ithuothe ACK St John's Mwĩmuto service ya Thanksgiving ya kũritaya gwake ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 22 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa ACK St Joseph's Metahato Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Reverend Samuel nĩ ũrĩa ũrarĩ area dean witũ, Reverend Beatrice atanoka arĩa mangĩkorwo mariganĩirwo. Nĩ twĩtĩirwo mahoya na kũnganio kwa mbeca kwa naihenya nĩ family ya the late John Tharĩki Mũngai nĩgetha mahote kũrĩha bill ya thibitarĩ ya Cyrus Mũngai Tharĩki ũrĩa mahinda maya ekũrĩa India akĩrigitwo na maratanya kũngania 950. Ĩyo nĩyo bill ĩrĩa marenda kũrĩha ũmũthĩ thaa 8. Ũmũthĩ nĩ twĩtĩirwo kũngania kũu kwa mbeca nĩgetha tũteithĩrie Cyrus Mũngai kũrĩha bill ya 950 kũrĩa kwao mũciĩ thaa 8. Makoiga mwetĩkĩra gũthiĩ na mahoya maitũ na kwĩrutĩra gwitũ kwa mĩhuko nĩ megũkenera mũno. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Secretary Kamau wa Tharĩki. Nĩ gũgũkorwo na ibuku nĩ ngũmenyithĩtio ũguo, ndiũĩ nũ gũkorwo narĩo but no ngwĩciria gũkorwo harĩa gate-inĩ. Angĩkorwo ndũkuona ndũkũhota gũkinya kuo thaa 8 no ũtige weyandĩkithia na mbeca icio nĩ ikũmakinyĩra. Thank you mũkĩharĩrĩria gwĩka ũguo. Nĩ gũgakorwo na health check up ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Restoration Church Mwĩmuto mũthenya wa mweri 15 na 16 wa September kana wa kenda Friday na Saturday kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Marĩhi nĩ ciringi 500. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia kĩa ngatho. Niĩ Evangelist Ng'ang'a ndoya ihinda rĩrĩ gũcokeria Ngai ngatho hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Jane Wairimũ na inyuothe tondũ wa wĩrutĩri wanyu wa kũhe indo cianyu hamwe na mahoya manyu. Nĩ ndonire ũtugi wa magegania kuma kũrĩ inyuothe
Ngai amũrathime. Ũcio nĩ evangelist witũ, mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Church Warden, nĩ ihinda rĩaku. Mũrĩega rũcinĩ, habari zenu? Njokerie rĩrĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na tukariganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ngwatanĩro njega so far. Nĩ nyuma na maũndũ maigana na ngũgweta, no maingĩ mamo no magwete, no nĩ wega kũmakindĩra. Wa mbere nĩ wega kũheana thĩnjo ya mũtungatĩri witũ. Mũtungatĩri witũ arathiĩte ũthoni na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Udanyi, nĩ kũndũ kũraihu, koguo ndangĩrahotire gũthiĩ na gũcoka, na nĩ ekũndũmĩte ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rũrũ, na njoke ndĩmwĩre in a long time ekũnjĩraga ndagĩte gũkorwo agĩthiĩ kanitha, no ũmũthĩ in a long time ndanathiĩ kanitha, na nĩ ahoire mũmũhoere tondũ onake nĩ amũhoyagĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna gũikarĩria mũtungatĩri tino gĩtĩ. Nĩ tũgũtũmĩte andũ, na ta kanitha mũtikae kũigua mũrĩ ahinyĩrĩrie nĩ tũgũtũmanĩte ta kanitha, no nĩ kũrĩ na delegate ĩrĩa ĩgũthiĩte, koguo nĩkĩo rĩngĩ mũrona twĩna mathenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na retirement ya ũmwe witũ dinarĩ-inĩ, na onake no tũtũmanire ta kanitha, koguo nĩkĩo tũtarĩ na Kaigai, na tũtirĩ na Jane, na tũtirĩ na John marathoma kũu Kĩahuria. Koguo ona hau mũigue me represented, mũtikae kũigua ta mwĩnja. Ona korwo Ng'ang'a nĩ andĩkĩte ngatho, niĩ nĩ ngwendaga kũmũcokeria ngatho handũ-inĩ ha Ng'ang'a, tondũ ũrĩa mwekire Sunday marĩ magegania, gũtirĩ mũndũ weharĩirie ũguo. No ndĩmwĩre kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Ng'ang'a, tondũ nĩ hĩndĩ aranjirie kĩrathi, na nĩ mũĩ mabata mathiaga magĩũkaga, no ndagĩka ĩrĩa tũngĩmwĩta nĩ ũndũ wa Ng'ang'a, mũtikanae kũnoga gũtũnyitĩrĩra. Nĩ ngatho ngũmũcokeria cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwarutire Sunday. Na angĩkorwo nĩ ũraigua andũ anyitire itemi ũrĩa ũngĩendire, na ũmũthĩ wĩtiarĩ, ona bado no wone tabĩ, kana no wone timu ĩrĩa yatongoragia ũhoro ũcio. Mũtungatĩri tino onake nĩ tũtũmanire na ceki, koguo mũtikae kũigua mũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Nĩ njũĩ nĩ aramwĩtĩte na kandi tofauti, koguo angĩkorwo nĩ ũkũmũtũmĩra kĩndũ no ũmũtũmĩre, no as a church St. John's Mwĩmuto nĩ tũtũmanĩte. Ngwĩciria ndiuma na maũndũ mangĩ kana maũndũ maingĩ ngũkinyio hau, no nĩ wega ndĩmũririkanie ũmũthĩ nĩguo tũrahinga ũhoro wa matũũra, na tũrahinga na itũũra rĩho rĩa Gĩthũngũ rĩtagwo Overseas, rĩtongoragio nĩ Njeri na Karanja RZ. Rĩu nĩo ngwĩta haha matuonie ũrĩa marenda twĩke. Kuma hau ithuĩ na ithuĩ tũmanyitĩrĩre. Asanteni. Kanitha Mwathani agocwo. Mũrĩega? Nĩ ithuĩ twetwo Overseas. Na Overseas nĩ mũkĩũĩ ũguo mwakĩigua nĩ athũngũ. Athũngũ kaingĩ matikoragwo marĩ aingĩ. Africa athũngũ ti aingĩ, githĩ tiguo? Athũngũ acio ta nĩ marũgame tũmone. Andũ Overseas rũgamai please, nĩgetha muone ũrĩa marĩ aingĩ. Matarei. Tũrĩ ana. Tũrĩ igana.
turiana na tondu turiana turendwo mirioni twage teka mirioni divide na 4 o mundu cigana 250 o muthongo 250 riu hagakirituha twagiririe gwitetera tukigeria kuga uria tuigana no tutigana kuiguo tukirwo no muhaka ona ithue oguo twetagwo overseas na matura maria mangi ona ithue tuingire oho riu ni ndirakimuhoya kamutangigitikira tu mutuike ona inyua overseas ndamuhoya tu tondu ona ithue hindi iyo ingi no tuingagira ho matura mau mangi ona ithue githito tukiingagira oho imutiona tukirugama turugamaga biu tuguo ndamuthaitha tuteithiririe itu na aria ona tuone ngirigana umuthi tutigagiconoke utigatuike itura ria overseas riaremirwo ni gukinyio na igana tutindike itu ndamuthaitha na mutuhe na ngoro theru na wendo muingi na ni tugukena murathimwo muno tondu ni njui mugutuhe ona ithue tumake RZ. Bwana Yesu asifiwe. Ninde mwaigua ndetwo RZ no marĩtwa makwa akĩrĩ George Karanja wa Mũngai makĩrĩa maguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Mũthenya nĩ mũthenya wa overseas na mwakiona ũrĩa tũrĩ aingĩ ngwĩciria na inyuĩ nĩ mwamakana ũrĩa tũrĩ aingĩ no ũingĩ ndũmakanagia Ngai e mbere gũtirĩ rũtangĩhotekeka. Twĩna ageni na nĩo ngwambĩrĩria nao nĩgetha tuthiĩte haraka tũtige gũtinda o haha na mũgeni witũ wa mbere egwĩtwo Lydia Wanjiko Waititu. Mũhũrĩre irũhĩ. Watito. Okay, Lydia Wanjiko Watito na nĩ akĩũra mũhũrĩre makovi. Ni aturehera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 30,000 shillings. Mũhũrĩre irũhĩ na njĩra njega. Twĩna mũgeni ũngĩ wĩtagwo wa Ndagi kana Magi Waithĩra wa Kiraĩ. Mama Ndagi. Nake wa Ndagi ni atwera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 7,000. Mũhũrĩre makovi. No tuthiĩte wega overseas kĩbara tiga kũnjũthĩria ndũĩ ũkĩ ũtũgeithio nawe. Ũka. Nĩ kwĩrutĩra o kĩrĩa mũndũ enakĩo gũtirĩ ciringi nyinyi na gũtirĩ mbia nyinyi. Nake mwarimũ nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Mũhũrĩre makovi 20,000 bob. 20,000 bob. Chairman ni Lady kana chairman witũ Njeri. Mwarimũ teacher Njeri. Okay, mwalimu nake ni atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 no ciringi 1,000 nĩ egũikia pay bill-inĩ no tũthiĩte wega na tondũ tũtikĩrie aingĩ rĩ handũ ha gũtinda tũgĩte mathaa ndigũtinda ngiuga atĩ athuri a kanitha PCC nĩ tuge athuri na anake arĩa othe megũkũ kanitha-inĩ ĩno tafadhalini ĩtĩkĩrai mũke mũtũikĩrĩrie twanjĩrĩirio nĩ ithe wa Wambũi. Athuri a kanitha andũ othe hena ciringi 3,000 cia mũtungatĩri witũ. Mũhũrĩre makovi. Daniel Kamau DK nĩ atũhe ciringi 2,000. Athuri ũkai please. Athuri anake. Okay, ndĩramenyithio mwarimũ wa kwaya nĩ acikia ciringi 1,000. Mũhũrĩre makovi. Athuri anake arĩa othe me kanitha. Vava Kahoro nĩ atũhe ciringi 1,000. Mr. Ngarama ithe wa Kamau ciringi 1,000. Ithe wa Wambũi nĩ atũhe ciringi 1,000. No tuthiĩte o kĩrĩa mũndũ enakĩo tige gwĩtigĩra o kĩrĩa mũndũ ahetwo no rathimĩtwo nakĩo rehe tu.
ngiri ĩmwe Kabuthia ngiri ĩmwe Charles Dairo mwalimu 1000 tũrai makobi Maina wa Kavetũ ciringi ngiri ĩmwe no tuthiĩte wega o kĩrĩa mũndũ ena kĩo ũka tiga gũtinda gwĩtigĩra o kĩrĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai Munyua 1000 bob Anko Airi 1000 bob kĩndũ kĩega ciringi ngiri ĩmwe Sege wa Kavetũ nĩ ahena ciringi ngiri ĩmwe tũrai makobi Mathu ciringi 500 Kamau mbia nyingĩ Itharũĩ ciringi ngiri ĩmwe Charles Ng'ang'a 500 no tuthiĩte wega he mũndũ ũngĩ watigara Ken Kamau nĩ atũhe mbia aya atumia mwambĩrĩrio nĩ nyina Thairũ anga nĩ ona ta athuri na anake mathira atumia rĩu nĩ inyuĩ Tulirikanei nĩ muona ũrĩa tũrĩ aingĩ tafadhali ũkai tu tafadhali o kĩrĩa mũndũ ena kĩo atumia ũkai atomaga ũtindĩte gwĩka no ĩkĩre 500 1000 atumia ũguo nyona tũrĩ aingĩ kamwe anga twanyiha mũno kana ũkai o kĩrĩa mũndũ ena kĩo o kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo 2000 Nyina Mbui wa Ndwaru Magi Ndwaru 2000 Warira ciringi ngiri ĩmwe nyina Kamau ciringi 500 500 aya atumia ũkai nĩtũgĩikie ũkai ona kĩrĩa mũndũ enakĩo ũkai o kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gũtirĩ ciringi nyinyi haba na haba ujaza kibaba o kĩrĩa mũndũ enakĩo rehei o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ arehe gũtirĩ kĩndũ kĩnini o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ rehei haba na haba ujaza kibaba o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ arehe asanteni tũhũrei makobi Mandu matige ũkĩmboeka mũno tũhũrei makobi mahũrĩrei makobi ona ageni itũ no matũririkana asante sana karibu o kĩrĩa mũndũ enakĩo Ng'ang'a evangelist witũ nĩ atũhe ciringi 500 nekia paybill o kĩrĩa mũndũ enakĩo o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ arehe gũtirĩ kĩndũ kĩnini onokorwo no ihiga rĩmwe nĩ rĩega na ndĩrona ta twathira na ndigagĩtuĩke no gwĩtia ndagĩtia na ndaruta ciringi ngiri ĩmwe Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe na amwĩke maũndũ mega asanteni sana nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio twaruta ona ithuĩ twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa Ngai na tũtikanae kũnoga nĩ kũrutĩra Ngai nĩ tondũ nake ndatũthimagĩra irathimo ciake na tũtikanae kwĩira kĩrĩa gĩothe wona ũkarutĩra Ngai ũkamenya we ũrarutĩra Ngai na ngoro ĩmwe nake gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene nĩ arĩkuonaga na agakũrathima nĩ tũthiĩte wega mahinda maya tũrenda kwĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai na tũkũnyitanĩria tũheane mũhothi witũ wa kwĩyendera tũgĩthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai rekei tũrũgame kanitha Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania Ũtugi wa magegania Kirie Ndare motu Mungehiko kamaitho Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania Ũtugi wa nyoni gwĩtigĩra Ngai Ũgeni na guoya
rĩrĩa ndetĩkirie ũtugi wa magegania Mwathani ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani ũtugi wa magegania Mabatĩ-inĩ maingĩ mũno na momagerio Utugi ũcio wiki ndũkakinya gwaku Utugi wa magegania Mwathani Utugi wa magegania Utugi wa magegania Mwathani Utugi wa magegania Mwathani atĩ irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe ũtugi wa magegania Mwathani ũtugi wa magegania ũtugi wa magegania Mwathani ũtugi wa magegania ũtugi watu kinya tugakenaga tukĩgocaga tũrũme mĩaka girigiri ũtugi wa magegania Mwathani ũtugi wa magegania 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 nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wetu wa Jesu Kristo twĩ hau magũrũ-inĩ maku o rĩngĩ o we ũtonogio nĩ ithuĩ tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku ona hinya waku na ũhotani nĩkĩo nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũtuĩke a kũrutĩra igongona hena igongona rĩmwe rĩarutwo Mwathani na nĩrĩo rĩrĩ rĩa bata rĩ tũkwenda kũrĩneana moko-inĩ maku a mũthingu ũtuĩka wa kũririkana cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩenda cithi Mwathani ũcirathimĩte ririkana mĩhuko ĩrĩa ciauma ririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko Mwathani aheane thĩinĩ wa nyũmba yaku tuĩka wa kũmũririkana na njĩra ya mwanya na ũtuĩka wa kũmũririkana maũndũ-inĩ make mothe Mwathani riumagarĩro rĩake ona ihũndũkĩro agĩthiĩ wĩra harĩa ciumĩte Mwathani twahoya wega waku na thayũ waku ũtuĩke wa kũharathima nĩgetha ciumage ingĩ nyingĩ ona nĩ harĩ ingĩ ciarutwo na pay bill ona cio twacineana moko-inĩ maku ũngĩrotuĩka Mwathani wa kũririkana mũndũ wothe ũheanĩte Mwathani source yothe yake ya income yothe nĩ twamĩneana moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũmũririkana na njĩra ya mwanya ona kĩrĩa atigia gĩa gwĩteithia nĩ tũĩ Mwathani atĩ no ũkũrathima gĩtũrathimĩre ici rĩu ona maciaro ma mbere Mwathani ona mo nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku ũngĩrotuĩka wa kũmarathima mũgũnda ũcio ciumĩte ũrotuĩka wa gũciara maita igana kwa igana tuĩka wa kũririkana ũrĩa ũciheanĩte ũtuĩka wa kũmũkĩra na njĩra ya mwanya na tũkũhoya macio manini twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe nĩ ũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Kei tũhoe Mwathani nĩ ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ watũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa nĩkĩo mũgate wa muoyo
uria ututuragia mahinda me mothe ni waturehe metha-ini yaku na kiugo giaku niwe ugite ndwaraga metha hatari na rĩi riu niwe utwitite na ni ukandua ndungata yaku oro uguo tuhu ukanjitĩrĩria maguta muthenya wa ũmũthĩ njarie kiugo giaku ndakuhoya roho waku akorwo hamwe naniĩ na andũ aya Mwathani ureke o mũndũ aigue kiugo kũringana na ũrĩa we ũkuona kwagĩrĩire aigue Mwathani o kiugo kĩrĩa kĩngĩmũteithia Mwathani nĩ tondũ ũgayagĩra andũ othe kũringana na kũigua kwao mahingũre matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ mahote gũkũigua na gũgwathĩkĩra Ngai na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo tũcokia ngatho mũrĩega rĩngĩ geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ ng'ang'a. Aya ndĩmwĩre ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku nĩ njĩra Jesũ ũcio ũrekanagĩra mehia na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ angenetie njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke na kũnjarahũra na kũhe mũthenya wa ũmũthĩ na kũnginyia mathaa maya ndĩrĩ o muoyo nĩ tondũ to mũhaka. Ngatho icio ingĩ njokie kũrĩ mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũrũgama mbere yanyu tũgane kiugo kĩa Ngai ona njokie ngatho ningĩ kũrĩ inyuothe nĩ tondũ wa gũka tondũ ũtangĩũkire hihi tũtingĩrĩ na service teno njega ũũ na thakana ya magegania nĩ tondũ wa ageni njokere marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũngirĩra mehia makwa. Kiugo ta ũrĩa tũthomeirwo nĩ Rĩrinda Ken ndigũcoka ho gũthoma no kiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 41 kuma hau mũhari wa 41 na gĩkĩ nĩ kiugo kĩraria rũgano rwa mwanake twanaigua kwa njĩra nguhĩ mũno wĩtagwo Joseph kana ũrĩa ariũ a nyina mamũbatithĩtie makamwĩta mũndũ wa iroto tondũ we Joseph arĩ mũroti ĩra ũcio ũngĩ Joseph arĩ mũroti no hinya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa hinya wa Ngai atĩ hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ũtarĩ atĩ hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ĩkĩte atĩa gũtirĩ handũ hinya wa Ngai ũtarĩ tondũ kamwana gaka rĩrĩa arotire arĩ mwanake mũnyinyi akĩra mũrũ wa nyina nĩ arotete ũngĩthoma mũhari wa 37 makĩigua kĩroto gĩake nĩ manyitirwo nĩ ngoro njũru mũno na ya ũiru na rĩmwe athiĩte kũmang'etia kũmatwarĩra rĩgu ithaa rĩa ranji o magĩciria nĩ ihinda rĩega rĩa kũmũnũha na kũmũnina na kũmwananga nĩ tondũ nĩ monire ta aranenehia kũrĩ o kana tena mwĩtĩo no thutha ũcio ũmwe wa ariũ a nyina akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ bata wa kũũraga mũrũ witũ wa ithe witũ tũtingĩgunĩka na kĩndũ rekei tũmwendie na makĩmwendia na agĩthiĩ Misiri. Hĩndĩ ĩyo tene nĩ kwarĩ kĩndũ twetaga ũkombo na arabu nĩ magũraga andũ kuma mabũrũri mangĩ magathiĩ kũmatua ngombo na thũgũrĩ ĩyo nĩ yahĩire thũgũrĩ ĩyo yarĩkia kũhĩa mwanake ũyũ nĩ athire bũrũri wa kũraya ũcio wa Misiri na agĩtwarwo nyũmba ĩno ya mũthamaki ũyũ wĩtagwo Farao na nĩkuo kũu ningĩ tondũ hinya wa Ngai ndenda tuone hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ũtarĩ akĩgerio na igerio rĩngĩ mũtumia wa Farao nake agĩitĩka kuga nĩ aramwenda na Joseph tondũ ũrĩa arĩ na mĩtugo ya ũthingu akĩrega nake aũkamũigĩrĩra kĩgenyo atĩ nĩ endaga kũmũnyita kĩa hinya na thutha ũcio cira ũcio kĩneneha na agĩikio thĩinĩ na arĩkia gũikio thĩinĩ ikaire kũrĩa Mwathani agĩũka rĩngĩ na hinya wake tondũ hinya wa Ngai ndamwĩra gũtirĩ handũ ũtarĩ. Andũ erĩ marĩ njera maikĩtio nĩ Farao marĩ aruti ake a wĩra ũmwe arĩ wa kũmũhe gĩkombe gĩake kĩa rũcinĩ na gũthondeka mũgate marĩkia gũikio njera makĩrota o ta ũrĩa mũndũ arotaga no iroto icio onao makĩgĩa na wagagu makĩrigwo ũrĩa irauga magĩũka harĩ Jusufu nake agĩtaũra iroto iria nĩho haha mũhari wa 41 nake Farao ekũrogota akona maũndũ macio hĩnju ng'ombe noru ikarĩo nĩ iria hĩnju akona ngano akona maũndũ macio mothe na gũkagĩa kĩriga koguo hinya wa Ngai ũkoragwo wĩ handũ hothe na thutha ũcio nĩ acokire akiuga Joseph arutwo korokoro. Rũgano rũrũ rũratũruta atĩrĩrĩ andũ a Ngai atĩ hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ũtakoragwo thĩna witũ nĩ kũhũthia hinya ũrĩa Ngai enaguo igũrũ ritũ. Thĩna witũ nĩ rĩrĩa twathinĩkanio na ithuĩ handũ ha gũũkĩra na kwĩribariba tũkanjĩrĩria o kũgaragara
thina witũ nĩ rĩrĩa tuona ta tũnyarairwo tũkamba kwĩnyarara gũkĩra ũrĩa tũnyararĩtwo. Thĩna witũ nĩ kũrarakwo mũno nĩ maũndũ marĩa tũrona ta tũtarĩ namo, tũkariganĩrwo marĩa Ngai atũhete moimĩte guoko-inĩ gwake. Thĩna witũ nĩ gũteta. Ta wĩyũrie korwo Jusufu aikarire aruta kĩroto eraria nyina kwao mũciĩ, mamũthinĩkania nake anjĩrĩrie gũteta, no ige ndarĩtaũraga iroto. Thĩna witũ nĩ gũthinĩkania iheo citũ rĩrĩa tuona ta gũtarĩ mũndũ ũratũtambũra. Thĩna witũ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra wĩtĩkio rĩrĩa tuona ta tũhoete mũno kana ta tũtungatĩte Ngai ũyũ mũno na tũkaga maciaro, tũkaga gweterera. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩgĩaga na wetereri, tondũ hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ũtarĩ. Ngai eho agĩkũrũĩrwo ũtukũ na mũthenya, no nake Shaitani eho akĩrehe ithingithia na maũndũ maingĩ nĩguo ume njĩra-inĩ ya Ngai mũranwo na kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkanaga na irathimo ciao magĩthiĩ gũcietha kũngĩ. Mũndũ agatũra hoete, o rĩrĩ mũraika ũkĩranengerwo kĩrathimo nake akarora mwena ũngĩ, makahĩtũkana na irathimo ciake, agatũra acangaga, agathiĩ harĩa, agathiĩ harĩ ũcio, agathiĩ harĩ ũyũ, na ndone kĩrathimo, tondũ hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ũtarĩ. Tondũ korwo Jusufu hinya wa Ngai ndwarĩ nake rĩ, mĩeke ĩrĩa yaigĩtwo ya kũmũnina Shaitani yarĩ mĩingĩ. No nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ warĩ igũrũ rĩa mwanake ũcio, nĩkĩo atobũrire maũndũ macio mothe kinya kũigĩrĩrwo igenyo. Kaĩ we ũkĩrĩ ũrarega gweterera wone hinya wa Ngai? Ũngĩririkana ciana cia Isiraeli rĩrĩa makinyĩrĩirie itune, manegenirie Musa makĩaga gweterera hinya wa Ngai, na ingĩ nĩ maninirwo, na arĩa macokire kũhĩtũka thĩinĩ wa iria rĩu itune nĩ monire guoko kwa Ngai. Ningĩ mathiĩ mahũta makĩnegena, manyota makanegena, na Ngai ndendete andũ manegenaga. Ngai nĩendete andũ akirĩrĩria. Tarora mũndũ ũhetwo bũrũri wa ũgeni nĩ tondũ wa kĩgenyo, na ndangĩhota kwĩyũrĩria, na ndangĩigua kũgera ngero, na ndangĩigua gũcinwo nĩ marakara, na ndangĩigua kwĩmena, agakira oe kwĩ Ngai. Tondũ rĩmwe tũthararagia mũbango wa Ngai nĩ kwenda gũthoma ibuku mbere rĩguũrĩtio nĩ mwene. Rĩmwe twendaga kũmenya maũndũ mũno, no wĩra witũ nĩ gweterera hinya wa Ngai, tondũ gũtirĩ handũ ũtarĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩrute, nĩ wega kũroraga mbere hĩndĩ ciothe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega kũroraga mbere hĩndĩ ciothe. Tiga gũtangagwo nĩ maũndũ ma ira. Ũngĩkorwo ira ndũnarĩa, ũcoke ũikare mĩrengeti-inĩ ũkiugaga wĩ mũhũtu, ona ũmũthĩ no ũkwaga kũrĩa. Na ndakwĩra gĩtũmi nĩ rĩrĩ, wagĩrĩirwo kũmenya ira ndũnarĩa, ũkĩrĩ ũhoe Ngai, ũcoke woe ikinya, wone ũndũ ũrĩa ũngĩka kana harĩa ũngĩthiĩ, wone gĩa kũrĩa. No gũikara hau ũririkanage ruo rwa ira, ruo rwa ira rũkuongerera mathĩna. No nginya wĩrutage kuma ũndũ-inĩ ũrĩa mũhĩtũku, ũgaikara ũndũ ũrĩa ũrĩ ho. Ngai ndaikaraga ira, ona gũtuĩka tugaga nĩwe ira no mũthenya, nĩwe alpha na omega. Kĩrĩa ekĩte nĩ gũtũra atũraga mahinda mothe, no meciria ma Ngai matirĩ hĩndĩ macokaga na thutha, atĩ kũrĩa thĩ ĩrahĩtanire Ngai atũraga o kũu. Ngai athiaga ona mbere na gũthondeka maũndũ merũ marĩa tuonaga o mũthenya. Ngai ndeciragia ũhoro wa tũnyoni tũrĩa tũrakuire ira, eciragia tũrĩa tũtigaru rĩ, tũkũrĩa kĩ nĩguo tũtũre. Tiga gũcoka gwĩciria ũhoro wa ira, tondũ ũhoro wa ira wahota gũgũtũria hau. Joseph ndonire maũndũ marĩa aigĩrĩirwo, nĩguo akinyire handũ ona iroto iria abatithagio mũndũ wa iroto, arĩa mamũmenaga magĩũka kũmũinamĩrĩra ta ũrĩa merĩte, nĩ ũndũ wa kwaga gwĩciria ũhoro wa ira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkia nĩ ũhoro wa gwĩciria atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna. Ĩra ũcio ũngĩ, niĩ no ngũgune. Ũkĩnyona ũguo niĩ no ngũgune. Ĩni tondũ Ngai rĩ, tiga nĩ ithuĩ tuonaga na maitho ma mwĩrĩ tũkarora andũ na motonga mao na mothiũ mao rĩ, Ngai gũtirĩ kĩndũ atahũthagĩra. Ngai gũtirĩ kĩndũ atahũthagĩra. No ũngĩeciririe Farao no abatarwo nĩ mũndũ ũrĩ njera. Nĩ ũrona rĩu Ruto akĩaga toro agĩcaria mũbungo,
akĩrĩrwo mũbungu akoiga nĩ arehwo. Koguo gũtirĩ kĩndũ Ngai atahũthagĩra, tondũ Farao ageririe njĩra ciothe iria oĩ. Ogĩ arĩa othe marĩ Misiri akĩmeta mamũhe ũhoro wa iroto ciake, makĩmwĩra haha mũnene nĩ gwatura. Haha ona mabuku marĩa tũthomete ona njongorobe ndĩroka nĩ iragire, ona science tũigĩrĩra metha igũrũ nĩ iragire, ona ogo nĩ ũregire, ona twaringa mbogo itirĩ ũndũ irauga. Nĩguo mũndũ ũcio warĩ wa kũmũharĩria rũcinĩ gĩkombe, tondũ nĩ akoretwo ima korokoro, athire akĩmwĩra heka mũndũ, heka mwanake we wĩrĩga gũikithia njera na koimĩte na gũkũ Isiraeli gagoka gũkũ gwitũ, na rĩu ũrĩa ũngĩka rĩ nĩ gataũraga iroto, tondũ ona niĩ ũguo ũranyona nĩko karandaũrĩire twĩ na kandenge, na ũrĩa aroigire noguo kũrekire atĩa. Koguo ndĩrenda gũkuonia atĩ mũndũ ũrĩa wonaga hiũ ũkona arĩ mũnyinyi mũno maitho-inĩ maku, toko mahoya maingĩ ũhoyaga, toko kũgoca kũingĩ ũgocaga, mũndũ ũcio nyararĩte akoragwo anyitĩte kĩrathimo kĩu, no ndũrĩ wamenya, nĩ tondũ meciria maku makuonagia ti mũndũ wa bata. Ithe tiguo, ndũrĩ wamenya irathimo iria ikuĩtwo nĩ mathaini rũu, tondũ nĩ waregire kũmũhe gĩtĩo. Ndũrĩ wamenya irathimo iria ikuĩtwo nĩ mũthuri waku, tondũ nĩ wagire kũmũtĩa ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ndũrĩ wamenya irathimo iria ikoragwo na mũtumia waku, tondũ nĩ waregire kũmwenda ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nĩkĩo ndĩrakwĩra hinya wa Ngai, tondũ hinya nĩ kiugo gĩake, gũtirĩ handũ ũtarĩ, tondũ aririe na aragia kiugo ekũhingia. Koguo ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gũcoka kũhũthia mũndũ oronaũ. Irathimo ikoragwo na andũ, na wanjũria no ngwĩre nĩguo, no korwo warĩ gũkũ Sunday nĩ wonire, nĩguo ndigũcokera atĩ irathimo ikoragwo na andũ. Kĩrathimo kĩa Jusufu gĩakuĩtwo nĩ Farao, gĩtiakuĩtwo nĩ ithe, gĩtiakuĩtwo nĩ nyina, gĩtiakuĩtwo nĩ aria nyina, na nĩkĩo mamũhũraga o ta mbira. O mũndũ wegarũra akona ũndũ ndagĩrĩire, magetha itũmi cia gwĩka atĩa, cia gũtũma meherere. Mũndũ ũcio wĩtuaga nĩ thũ yaku nĩwe wĩtuagĩra cira. Ngai no amũhũthĩre akũhe kĩrĩa ũcaragia. Kana ndũrĩ wakorwo wĩna thĩna ũgathiĩ handũ ũkarigwo ũngĩteithĩka atĩa, Ngai agokĩra hau. Ndũrĩ wa surprise nĩ mũndũ ũtarĩ wona maica-inĩ maku agĩkũrathima. Ĩni Ngai athaga kinya athamaki magakũigua ona ũtarĩ kĩene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega hĩndĩ ciothe, na nĩ wega hĩndĩ ciothe kũririkanaga atĩ we nĩwe wĩna ũhoti wa kĩrĩa Ngai akũhete. Kĩroto kĩu wĩnakĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunyũkithia tiga we mwene. Joseph arĩrĩire gũtaũra iroto, nĩ ũrona kaũndũ kahana ũrimũ atĩ nĩ mũtaũri wa iroto na akarũgama mbere ya Farao. No ũndũ ũcio nĩguo wekire atĩa? Koguo tiga gũcoka kwĩira, tondũ hinya wa Ngai gũtirĩ handũ ũtarĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ watwarĩria na ciugo iria ũkwendete tũigue, atĩ Mwathani ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo nĩ tondũ hinya waku gũtirĩ handũ ũtarĩ. Jusufu nĩ wamũhotanĩire na njĩra nene, o kuma hĩndĩ ĩrĩa amenirwo nĩ arĩa nyina na magĩcirĩra kũmũraga, o kuma hĩndĩ ĩrĩa endirio agĩthiĩ bũrũri wa ũgeni, o kuma rĩrĩa aikirio nyũmba ya mũthamaki. Mwathani hinya waku watwaranaga nake ũtukũ na mũthenya, na magerio mothe ageririo na nĩahotire kũhotana, na kĩheo kĩrĩa wamũhete Mwathani nĩ arĩrĩire o kinya gĩkĩmũkinya nyũmba-inĩ ya ũthamaki wa Farao, agĩtũũra kuo mũnene athamakaga, na kinya rĩrĩa ng'aragu yokire ta ũrĩa tũrainĩirwo nĩ mũini twendete Phyllis Mbuthia, agĩtuĩka ũteithio wa kũhonokia nyũmba yao. Mwathani na ithuĩ tũteithie kũmenyanagĩrĩra Mwathani, na makĩria ithuĩ ene kwĩĩtĩkia na kwaga kwĩira, na kuonaga atĩ mũndũ wothe tũrona ũmbĩtwo na moko maku Mwathani no atuĩke kĩrathimo harĩ inyuĩ, harĩ ithuĩ Ngai. Tũteithie Mwathani gũtĩana, gũtugana ona gwĩka wega, na makĩria gwetagĩrĩra hinya waku tũkaga gũcaria mahinya mangĩ marĩa matangĩtũteithia. Tũteithie Mwathani gũikaraga twĩihũrĩtie ona rĩrĩa tũkũgerio nĩ mũcukani, tũkamuonia atĩ nĩ twetereire hinya ũrĩa umanaga na igũrũ kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ hinya waku ndũrĩ waga harĩ ithuĩ.
ithuĩ nĩ ithuĩ rĩngĩ tũkoragwo tũgĩcangacanga Mwathani tũteithie kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ na nĩguo hinya ũcio waku ũrute wĩra thĩinĩ witũ. Tũrathime Mwathani na ũthiĩ na mbere na gũtwendithia gũthoma kiugo gĩaku ona gũkĩmenya makĩria Ngai. Na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria na mũrathimwo nĩ Ithe witũ. Jesu nĩ ũĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ mwarathimwo nĩ kiugo kĩu. Nĩ thengio ng'ang'a, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rekei tũhũrĩre mũhunjia rũhĩ, nĩ twacokia ngatho. Nĩ twarĩkia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, mũgĩe na kiumia kĩrathime, mũtirĩrwo gĩthirithĩ nĩ Ngai. Njĩtagwo Warira wa Wambui, na Mwathani nĩ ahonoketie na akamenyerera, na nĩ ngatua itua rĩa gũthiĩ na mbere na kũmũthingata na kũmwĩhoka na kũmwenda. Thank you. Mwathani agocwo. Njeri, ihoya rĩaku nĩ rĩakinya. Haleluya. Rĩ hakuhĩ. Rĩ hakuhĩ. Ĩtigĩtie hanini mũno. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ twahota kũngania 94 na 250. Gĩcabithie. Icio nĩ cash. Koguo nĩ tũrehoka pay bill. Nĩ gũkorwo na mbeca ingĩ. Na mwandĩki wa karatathi gaka augĩte 100,000. Koguo nĩ arehoka pay bill. Nĩ gũkorwo na the balance nĩgetha ikinye 2,000. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ mwĩhokeku. Thank you. Ngai amũrathime. Ndaririkana aciari mũgatũhe ciana mũthenya wa Juma thaa 9 nĩgetha twambĩrĩrie kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday School Sunday. Thank you. Rekei tũrũgame kanitha. Rekei tũhoe. Mwathani, ũtugi waku nĩ ũgegetie ngoro citũ Ngai. Wega waku ndũngĩtarĩrĩka. Nacio irathimo ciaku Ngai nĩ nyingĩ tũtingĩhota gũcitara. Amũkĩra ngumo na ũgooci mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ti-itherũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ twagĩa na mahinda mega thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ wakenia ngoro citũ na watũgegia. Gĩtũrathime o mũndũ o ũmwe rita rĩake tũkiumagara kũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte. Wĩtĩkĩre gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Ũtũhe wiki njega ĩiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai, na rĩrĩa tũkonana mũthenya wa Sunday no tũkagatha rĩtwa rĩaku. Na rĩu Mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene na Ngai Ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũingĩ, arotũiyũrĩrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe naguo. Na rĩu harũrũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, tuge wega wa Mwathani. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na ithuothe rĩu hingo ciothe. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na mahinda mega. Haleluya. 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 Amen. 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 Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi
Zagerera bote, Thank you.